Kameme TV. Nenda kugeithia miarahoko ya muthenya wa omothe ni mwihoko wakwa munene we na muthenya mwega na ni ihinda ria gukurehera mohoro ma thaa 7 thiini wa mohoro Gitau ni njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na mwathiriri na njira ya ciiko kaine ta Nyambura mware wa Musha. Tukiambiriria ni ati ruhonge rwa guthurima wendia wa maguta guku bururi-ini rwa EPRA ni ruratabanirie mungururio mwena wa industrial area na kuria ningi maramomorira ibanda iria cikoretwo cikirikana kuhuthika thiini wa thugura ya guthondeka maguta matikinyaniria ikiro. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru Daniel Kipto, thina munene uria ruhonge ruru rwa EPRA rukoretwo rukihurana naguo ni uthukagia wa miberethi ya maguta, akiuga ati ni wigiririki wao wa kugitira a Kenya kumana na mogwati maria mangicungiririo ni ciiko ta icio. Maafitha a borithi na maafitha kuma ruhonge rwa EPRA hamwe na honge ingi nio maratongoririe mungururio uyu mwena wa industrial area kuria maramomorire ibanda ici iria ikoretwo ikihuthika gutwarithia na mbere biacara cia magendo. Maafitha a ruhonge ruru ni matariirie uria turia nime makoretwo magitukania mithemba ngurani ya maguta maria macokaga guthie kwenderio a Kenya matari na umenyo. Adulteration has two problems because one is there's an economic incentive to adulteration because of the price differential between super diesel and kerosene, where we have kerosene being mixed with diesel or kerosene being mixed with super, and then we have our vehicles on the road for unsuspecting Kenyans, engines having to knock on account of poor quality product. So there's a quality aspect to it, but there's also an economic angle because where you're trying to pass off kerosene as diesel or pass off kerosene as super, because of the price differential, there's economic benefit. Daniel Kipto augite makoretwo magithiururuka guthurima ceceni ciothe kuria mihango ya ruhonge ruru itabanagirio na uthukangia wa miberethi ya maguta hamwe na wici wa cuma no gatagati ka hathara iria ruhonge ruru ruratara. We've been having a conversation particularly with the public scrap metal dealers, where we have a lot of our critical infrastructure in terms of towers that are being vandalized in the transmission lines and distribution lines. The enforcement of that mandate sits with us as a regulator, which is a sector-specific regulator, but we work with other state security actors to ensure that we're able to achieve this. Kipto augite ni wigiririki wa ruhonge ruru kugitira muingi, akiuga no meguthie na mbere gutabania mungururio kuria guothe kurekuirwo biacara cia muthemba uyu ikoretwo igitwarithio na mbere. So we've been working quite closely with the government security agencies and also with other intelligence agencies to gather intelligence or facilities such as the one we're here at today to ensure we are not only able to stop them in the short term but also be able to decommission. Decommissioning, which is the activity that we're here today, is a power provided to the Energy and Petroleum Regulatory Authority by virtue of the Energy Act 2019 and the Petroleum Act 2019. Hadwini ha Kameme TV, Gitau Mohoro. Tugithie na mbere thutha wa arutwo mathukuru ma kuinukwo thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiharu kuria kaunti-ini ya Murang'a gukorwo manyihanyihiirio marihi ma mathomo nginyagia ciringi 1,000. Riu nacio thukuru ciothe kuma gicigo giki ni marikitie kugurirwo irio cia kurio ni arutwo aria othe megukorwo magika kigeranio kia JSS. Tabarira ino iruguritio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na uria ugite ati irio icio ikwambiriria kunyagio guothe mathukuru-ini ta uria mwandiki witu Wambui wa Mwangi aratariria. Arutwo a mathukuru matiganite thiini wa gicigo bunge gia Kiharu Murang'a mathiete ona mbere kugunika na tabarira citiganite kuona ica ikuhi arutwo a mathukuru matari magukomwo nimehereirio marihi ma vithi na riu marihaga ciringi 1,000 tu
kuria nao arutwo aria marikoragwo magika igeranio matirithumbukaga kumana na kiria maririaga magika igeranio. Nĩ tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ugĩte aragĩire na rĩciria rĩrĩ nĩguo arutwo magĩka kĩgeranio matigakoragwo na ũndũ ũngĩ o wothe wa gwĩciria. We already have enough food and we are going to distribute to our primary schools so that the pupils can concentrate in doing their exams. Nĩ mũbango gũtabanio rungu rwa NGCDF ya Kĩharũ manyitanĩire na andũ a wendi mwega kuma gũkũ Kĩharũ na irio icio cikwambĩrĩria kũnyagio mathukuru-inĩ matiganĩte kiumia-inĩ gĩkĩ. Namo mathukuru marĩa ngũthi kuma gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ nĩ mahetwo wĩra rungu rwa ũiguano wa arutani anene gũkorwo marĩ cabi ya kũrurumia mathukuru marĩa matakomagwo na marĩ gũkuhĩ nao. Ndĩndĩ Nyoro ugĩte tabarĩra ĩno yarugũririo nĩguo gũkĩria arutwo arĩa marĩ matũũra-inĩ kũrĩa macukuru maya ngũthi ta Mũrang'a High na Mũgoiri Girls marĩ na nĩguo makona kana hihi kũrĩ arutwo makagunĩka na gũkorwo ho kwa mathukuru maya manene matũũra-inĩ mao. Susan Mũndia nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Mũgoiri agĩtarĩria ũrĩa akoretwo magĩcera nginya mathukuru-inĩ ma mũthingi marĩa marĩ hakuhĩ na rĩmwe kana nĩ makona ciana cia itũũra rĩrĩ rĩa Mũgoiri cingĩgunĩka na thukuru ũyũ. Tũrehoka nĩ ũndũ wa program ĩyo ĩrĩa ĩ under the Presidential Award Program. Ciana icio nĩ igwĩka wega na mahĩtũke kĩgeranio kĩao na tũhote kũmateithia. Ndĩndĩ akiuga ũteithania wa macukuru maya ũrĩkoragwo arĩ macindano nĩguo arutwo makawĩkĩrĩra makĩria. Ile shule inakuwa mentored na Mũrang'a High School na nyinyi mtashindana na ile tutafungua pale Bariahiti. Sasa tuone nani ni nani. Wakĩigua kamũhwa ngũthĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metuni Ndigi Mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Aya, na arutwo arĩa othe maragĩka kĩgeranio tũkamendekithĩria ũhotani. Aikari a kaunti ya Mũrang'a nao nĩ mokĩrĩire amwe a atongoria nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti thĩinĩ wa tabarĩra cia thirikari na gũcũngĩrĩria imwe cia icio gũkorwo cikĩrũgama. Rĩtana rĩrĩ rĩa aikari aya rĩũkĩte na nĩ thutha wa mĩhang'o ya gũthambia gĩthima gĩa CFF harĩa Hashifu mwena wa Maragwa gũcokereria nao nĩ thutha wa tabarĩra ĩno gũkorwo ĩrũgamĩtio ciumia ithatũ hĩtũku na nĩ thutha wa mwene kandarathi gũkorwo akĩhamũrithio we hamwe na macini ciake. Gũkũ nĩ mwena wa CCF Wempa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa kũrĩa aikari a matũũra ma Blooms, Jerusalem na Bahati makũngũĩire gũcokereria kwa mĩhang'o ya gũthambia gĩthima kĩa CCF Hashifu, tabarĩra ĩrĩa yarũgamire ciumia ithatũ hĩtũku thutha wa mwene kandarathi na macini ciake kũhamũrithio nĩ maabithaa a borithi a gĩcigo kĩa mũhuro wa Mũrang'a. Aikari nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno ya maĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere ĩndĩ ĩkĩrũgama hĩndĩ ya ithurano na minista wa maĩ Alice Wahome agĩathana tabarĩra ĩno ĩrĩkio nĩguo mũingĩ wa matũũra macio ũninĩrwo thĩna wa maĩ. Maĩ tũthiaga kũbanga handũ na tũrokaga thinacara, warĩtia thinacara maĩ macio ndũngĩmona tondũ me karima-inĩ. Ũguo nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tuona tũtigũcoka gũthiĩ gwetanĩrĩra. Ayuthi kuma itũũra rĩrĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene mweri mũthiru hĩndĩ ĩrĩa waki wa tabarĩra ĩno wacokereirie ĩndĩ mathaa manini mwene kandarathi akĩrũgamia, aingĩ ao makiuga merĩgagĩrĩra kwambĩrĩria biacara ya gũthambia bikibiki na ngari nĩguo kuona ũboco wa o mũthenya. Gũkũ gwitũ nĩ desert no rĩu nginya nĩ tũrĩrĩmaga na maĩ, andũ magaikara marĩ atheru na mĩciĩ itũ ĩrũngare biũ. Kũringana na MCA wa wadi ya Kĩmorori Wempa Elizabeth Wambui, tabarĩra ĩno yaingĩrĩirio ũteti gũkĩrĩkana yatabanĩtio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ĩndĩ tabarĩra ĩno yarĩ ya thirikari nene na nĩkĩo ministry ya maĩ kũgerera bodi ya maĩ ya athi maheanĩte kandarathi gĩthima kĩu gĩthambio na macini cia kũhũthĩra hinya wa thitima cia solar ciĩkĩrwo nĩguo gũteithĩrĩria kũhũra maĩ macio. Maĩ already nĩ gũthambio marathambio nĩ tondũ maĩ nĩ menjirwo na nĩ maĩ maingĩ mũno mena volume nyingĩ mũno ĩkũhota gũcabu itũũra rĩrĩ rĩothe. MCA augĩte
Muthenya wa Kiumia nĩ acemanirie na minista wa maĩ igongona-inĩ rĩa kanitha na akihoya guteithĩrĩria mĩhang'o ya tabarĩra ĩno icoke, na nĩguo minista wa home arathanire macini cia guthambia gĩthima kĩu irarekererio. Nĩ tuikarĩte thĩ na CS witũ na tukarĩrĩria ũhoro wa mathĩna ma maĩ Murang'a yothe harĩa yarũma na mũno Maragwa na gũkũ gwitũ Kĩmoro. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũngũĩirwo nĩ aikari mwena ũcio makiuga rĩu nĩ manyotorwo nyote ya maĩ na atĩ rĩu ũtheru nĩ ũgũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ kuona tũragĩra maĩ kũnene rũĩ na hĩndĩ ya mũiyũro maĩ mahanaga yerũ na tũrathiaga tũkamagĩra ona no tũrare mĩrimũ mĩingĩ mũno, no rĩrĩa MCA itũ matũhang'ĩra maũndũ maya nĩ tũigua tũcoketie ngatho mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti Ndindi Nyoro nake nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na arĩa mongagĩrĩra bithi kũrĩ arutwo hingo ĩrĩa thirikari yacerithĩria mbeca na iria cigayagĩrwo mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ Ndindi nĩ eranĩire atĩ thirikari ĩrĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru hatarĩ gũcererwo, na kũringana nake Ndindi ningĩ nĩ ongereire na kuga atĩ marĩhi ma bithi, ũrĩa wothe ũkuongerera marĩhi ma bithi nĩ mũrigo arongerera kũrĩ aciari na koguo akaheana mũkana kũrĩ arutani. Nĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mugoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mũmbunge wa gũkũ Ndindi Nyoro akũrehete mbathi ĩrĩa ahoete mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Na kuona nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti, Ndindi Nyoro nĩ orĩtie arutani anene mathukuru-inĩ matiganĩte matige kuongerera marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo, amu thirikari nĩ ĩbangĩte mũtaratara mwerũ wa ũrĩa mbeca iria citumagwo mathukuru-inĩ kana capitation cirĩkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. That was once given to us on 21st of July this year has finally been fulfilled. Tunafanya juhudi that capitation in our schools ikuwe inatumwa in a timely manner so that walimu waache kuhangaika sana. Oho, nĩorotete atĩ rĩrĩa mbeca ciatumwo nĩ thirikari mathukuru-inĩ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ iteithagĩrĩria kũnyihia mũrigo ciande-inĩ cia aciari aingĩ, gũkũ akiuga nĩkĩo thirikari ĩragathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya ũngania wa magoti nĩguo ndĩgacoke gũcerithĩria maũndũ ma bata. Our principals are doing a good job, lakini kwenye serikali saa zingine tukiokota kodi inachelewa kufika shule. Tujaribu sana tusipeleke karo juu, kwa sababu tukipeleka karo juu ina reduce enrollment kwa wanafunzi and it has other multiplier problems in our society. Hĩndĩ oro ĩyo augĩte atĩ thirikari nĩ kuongerera mbeca iria itumagwo mathukuru-inĩ kũrĩa atarĩirie tabarĩra njerũ ya kũrĩhagĩra arutwo a universities na colleges arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarehota, kuona arutwo 45,000 o mwaka marĩthomaga hatarĩ marĩhi, na waciange gũtirĩ mũrutwo ũrĩrĩhaga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 7%, akiuga bajeti-inĩ ya trilioni 3.7 ya Kenya, shilingi bilioni 830 cirabororeirwo gĩthomo-inĩ. Wewe ni bidii usome kama mwanafunzi. Ukisoma maneno kama utaenda university, achia sisi na wazazi wako. Na sana sisi kama viongozi ndio tutabeba ile mzigo ya juu. Na ona thengia wa gharama ya mũtũrĩre kwambatĩra, Ndindi augĩte ũtonga wa Kenya nĩguo ũrotetwo rĩ namba 29 harĩ mabũrũri marĩa marakũra thĩ yothe itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka wa 2023, gũkũ akĩũria Kenya mathiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthĩori gwa kahinda nginya bũrũri wa mbe wĩrũgamĩrĩre. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mthũi. Nao aikari a matũra ma Kĩratina Gĩkũmarĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ no gũkaya marakaya, nao nĩ thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ekinaĩ marerĩkana gũkorwo makĩrongoreria ũici wa mĩgoma thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtiganĩte. Aikari rĩu makiuga atĩ gwa kahinda ka mweri ũmwe mũhĩtũku makĩria ma mbũri 100 nĩ ciyĩtwo, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu Mathiũ Ndung'u aratũtarĩria. Mũciĩ-inĩ kwa Anthony Njoroge nĩ mũikari wa itũra rĩa Gĩkũmarĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rũirũ, tũratũngwo nĩ mbica ya ciugo itarĩ kĩndũ
ona thengia ya muthuri uyu gukorwo arari na ruru rwa mburi wiki cigana ona hituku wagi wa mahiũ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ maumĩrĩra ma ũici ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria itũũra-inĩ rĩrĩ. Aikari makiuga makĩria ma mbũri 100 nĩ irĩkĩtie kũiywo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na kũmatiga magĩtara hathara. Itũũra nĩ rĩkoretwo rĩ na wagagu tondũ kuma hĩndĩ ĩyo mbere ya ciakwa nĩ ciathiĩte cia andũ angĩ atatũ o ta ciumia 2 gũtigithania ciumia 2 na ciakwa mũthenya ciairwo na ikĩuna cia mũndũ ũngĩ 20 wĩna gũkĩra atina. Rĩu kuma hau nĩ macokire magĩkua cia mũndũ ũngĩ wĩna ndaraca-inĩ 30 na kĩndũ na nĩ maiyĩte mbũri makĩria 100 rĩa kĩndũ kuma mweri ũcio wothe wathira. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ tũheo ũgitĩri tondũ kũndũ gũkũ tũtirakoma tũrarara nja. Kuma rĩrĩa niĩ kwairwo na mbere gwakwa gũtanaiywo kwa cio ngĩkwanjia kũiywo ndatũrĩte nja na no cirairwo na ngĩkomaga ona ngomete nja. Rĩu tũngĩhoya thirikari makĩria rũhonge rwa wathani magerie gũtũhe ũgitĩri na kũhũra mĩriũngo tondũ na twarara nja rĩ andũ aya no maragĩtũiya. Makinya manini kuma kwa Njoroge turatũngana na Jane wa Konyware na matarania maingĩ thutha wa mĩgoma 17 kũiywo nĩ ekinaĩ. Mbũri iria koretwo arorete igũrũ harĩ gwĩkũrwo kombo-inĩ wa thĩna. Na rũcinĩ kĩroko kĩa Friday ciana igĩthiĩ cukuru cia thaa 11 nĩcio ciatutaga magĩtwĩra kiugo nĩ kĩhingũre na rĩrĩa tuokĩrire tũgĩkora nĩguo mĩgoma nĩ mĩthiu yothe 17 hatirĩ yatigarĩte no ng'ondu matiakuire. Rĩu nĩguo twacokire gũciuma thutha haha haitũ mũgũnda-inĩ tũgĩtũngwo nĩ ĩmwe ĩgonyetwo ngingo na kana kayo tũgĩcoka tũgĩkora ĩyo ĩngĩ nayo ĩng'etwo twana natuo twarĩte raini tarĩ gũitwo na tũngĩ tũgathecwo. Wakonyo ugĩte thutha wa kũiya ekinaĩ macokire gũthecana tũhiũ imwe cia mbũri na gũita iria ingĩ. Waganu ũyũ ũgĩtumũra wagagu matũũra-inĩ maya, aikari magĩkaĩra thirikari kũmateithia nĩguo kũhukia waganu ũrĩa ũratũma makome matarĩ toro. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ watũturire mũno tondũ rĩu mahinda mothe marĩa tũranoga tũgĩtuĩra indo icio nĩ icokaga igatũteithia tũgĩthomithia tũcũcũ ona gwĩteithia ũteithio ũcio ũngĩ wa mũciĩ. Rĩu no kwĩtana tũwetane tondũ tũtirĩ na post gũkũ rĩ tũngĩkĩrwo post icio tũkĩgitagĩrwo nĩ thirikari tondũ ithuĩ tũkĩrĩ ũndũ ũngĩ tũkĩhota gwĩka. Ĩndĩ akĩaria wabici-inĩ yake komanda wa borithi Rũirũ Alex Shikodi augĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria akĩhoya aikari gwaka ciugũ njega makĩria o ũndũ ũmwe na kwandĩka arĩithia mahiũ kũmahe ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ. We have taken strict measures to make sure that the theft is brought under control. We have partnered up with border people to help us in information getting and encouraged the community to work together in giving us information. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩratina icigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Ciamo ici ikoragwo cirĩ 40 na nĩ ndare ciothe. Ikinya rĩa thirikari ya Murang'a rĩa kwenda gũtwarithia na mbere waki wa thibitarĩ ya Kennedy Matiba thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte nĩ rĩũkĩrĩirwo nĩ amwe a memba makiuga atĩ thirikari ya kaunti ĩrathiĩ mũgarũ na watho wa igoti. Kũringana na memba aya arĩa nĩ a Kandara Residents Association nĩ atĩ mĩhang'o ya mũgũnda ũyũ nĩ yarũgamire na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgĩmaine na ũgai wa mũgũnda ũyũ. Ona gũtuĩka gavana Irũngũ Kang'ata augĩte atĩ ĩka 3 harĩ ĩka 1,400 cia mũgũnda ũcio no cio citengeirwo gũkorwo magĩaka thibitarĩ ũyũ. Harĩ igana kĩa ĩka 2,295 mũgũnda-inĩ wa Del Monte gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ mwena wa kaunti ya Murang'a warĩ kũringana na kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC. Ona kũrĩ ũguo mĩhang'o mũgũnda-inĩ ũyũ yambire kũrũgamio nĩ igoti nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ ndũgamano ya mũgũnda ũyũ. We have not seen any plans and the county government is well aware that every time they have come for a public participation, we have opposed any plans there until we have a sit down if it is out of court settlement or we wait for the courts to decide
who is right. Ameba gikundi-inĩ gĩa Kandara Resident Association na arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na ũgai wa mũgũnda ũyũ nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩa kwenda gũtwarithia na mbere waki wa thibitarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. There are several legal avenues ambazo tuko nazo. Tutarudi pale kotini, tuweke application ya contempt. Ile ni kwamba koti iweze kuadhibu wale ambao wanakiuka ile kotoda. Ameba aya maugite waki uyu ni mugaru na watho uria warutirwo ni igoti na uguo ni hari bata gavana wa kaunti no Irungu Kang'ata gukorwo akirugamia mihang'o iyo na ihenya uria kwahoteka. Ndivyo kama atashikwa tushikwe wote. It is even disrespectful for you to start doing something without actually respecting those who have lost their lives there. Mwena-inĩ wake gavana ugite gicunjĩ kĩrĩa kĩrahuthĩka nĩ ĩka 3 na matanya nĩ gwaka thibitarĩ wa Kennedy Matiba nĩguo kwambatĩria ikĩro cia motungata ma ũgima wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Haya, tukithie na mbere, thirikari ya kaunti ya Kiambu na wao nĩ mekiranĩire agreement ya ũiguano na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa NHIF thĩinĩ wa mũbango wa kaunti wa kũrĩhĩra andũ kandi cia NHIF. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ makĩria ma mĩciĩ 70,000 nĩo meyandĩkithĩtie gũkinyanĩria na rĩu gũkũ kaunti ĩno ya Kiambu ĩgĩtanya gũkinyĩra mĩciĩ 140 thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa wandĩkithio ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjikũ aratarĩria. Mĩciĩ 7,000 nĩyo gũkinyanĩria na rĩu yandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa NHIF ikereka-inĩ rĩa mbere rungu rwa mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra agirimiti na rũhonge rwa NHIF, gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi augĩte mũgarũ na kandi ya hau kabere, kandi njerũ ya NHIF ĩrĩrũgamagĩrĩra nginya mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatania oro ũndũ ũmwe na mĩbango ya mathiko kũrĩ arĩa meyandĩkithĩtie. That we are saying that if a family has got 4 people or 5, then we are talking of changing the lives of more than 300,000 to 400,000 people individually. And I think it's a big deal. Na kaveno nĩ tũraririe na andũ a NHIF turauga nginya hangĩgĩa mũndũ thĩinĩ wa family ũkũhurũka na nĩ covered na policy ĩno itũ. NHIF nĩ marĩhotaga gũteithĩrĩria family ĩyo na kũmahe 100,000. Ndagĩtarĩ Maina Elias nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno agĩtarĩria gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria mũbango ũyũ. Gavana nĩ aronire nĩ wega andũ arĩa matarĩ na any form of insurance kana gũtirĩ insurance menayo as a county tũmateithĩrĩrie. Nĩ twahota kũingĩria households 70,000 a Kiambu arĩa tũkoretwo tũregistĩte maingĩre thĩinĩ wa mũbango-inĩ ũcio ũrĩa tũkũhota kũmarĩhĩra mbeca nĩgetha matua magathiaga mathibitarĩ-inĩ maitũ magathondekagwo na kaveo ya NHIF. Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Patrick Nyaga akiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia kũgacĩrithia mathibitarĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Kwa tukipeleka madawa kwa hospitali tumekuwa tumefika katika kiwango ya 80 to 90%. Next week ile mpango iko na UHC tunakuwa tunaendelea 90 to 100%. Wamatangi ugite kandi ici kwambĩrĩria kũhũthĩrwo tarĩki 12 mweri ũyũ. Naomba kila mtu tukutane kule uwanjani wa Kirigiti tarehe 12. Hii kazi siku hiyo ndio itang'ara. Tuko na magari zetu za ambulances nyingi zenye tumerehabilitate tutalaunch siku hiyo. Tuko na hii mpango wetu wa watu wetu. I hope na CEO utakuwa na kadi zenye tutapatia watu siku hiyo ama tutawaambia na mdomo sasa nyinyi umeingia kwenye NHIF. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ Wamatangi akiuga matanyĩte gũkorwo mandĩkithĩtie andũ matanyihĩire 140. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.
Na hakuhe gwa kahinda ka mĩaka ĩna thutha wa thirikari kũrũgamia wandĩkithia wa kambuni cia wendi wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire kweherio kwa mũkana ũyũ. Wandĩkithia ũyũ rĩu nĩ ũcokereirie na ũgũcokereria rungu rwa mĩkana ĩtiganĩte, na wenji wa mahiga ma goro rĩu ũgĩtanywo gũkorwo ũkĩguna kaunti, kuona kaunti ciothe cirĩamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 20% harĩ mbeca iria ciumanaga na thũgũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya mahiga ma goro. Yesterday, we made a presentation on the state of mining in the country and the key reforms that we are undertaking, and the cabinet made a resolution to lift the moratorium on mining and prospecting licenses across the country. So as a ministry, this morning we have already met our staff to brief them and also to update them on how we are going to implement the opening of the licensing process. We have been able also to identify 3,000 illegal mining operations which we have directed that they stop mining until they comply with the law. So we've been able to profile illegal mining, and we continue to enforce this directive through our regional mining offices across the country. In the eastern part of our country, we are looking up to enhancing our capacity in adding value for copper, and this will take a cluster of counties, Makueni, Kitui, Embu, and others, and we'll be able to do an expression of interest for investments. Mũrĩrĩ wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro Gitau mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, niĩ ngĩkwendekithĩria mũthenya mwega, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca, njĩtagwo Gĩcimũ, ũgĩe na wĩroreri mwega na ũkenerere tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra.